Mudanya wa umuthi nitu cereirwo ni kahihia wa nyuguto Pastor Meshara ukatu wire andu hai muthuri uyu twarutaga nake wira seseni ya Coro niyo ndakorire kou rire ndatwarirwo kou ni Sabina muthuri uyu agicoka kihurio ni kamwire kidogo kiria ngenagiria ndari akua ngoro kana gute kirigiriro urirai Pastor Meshara ruhirwega karibu sana JCM kahihia ngeithia andu aya maigwe wega haleluya muriega mwathani agocho nini muiguaga ndatigitwo ni mwai waigua karotera nethwo bianjirage mirukina ginjiaga ndio biki kiugarire cio ni cipu na matano ngine kamuturendi ndebenite akendera ndire gwi comment kitchen ngikirigwo ni na ndagire na ndiciro kitchen ya left hand na ndire nde comment kitchen iyo ri ngigona ni ngurandite na the moving vehicle akendera ndinge iganira ngikirigwo kai ya curagio na hanga ndi mohono ku Jesu ni mwathani mwathani agocwo hallelujah amen bwana sifiwe ni danyiha muno reverend hallelujah amen nirekei ndimwire tigari we uguo kuga andu ni mariraga makwa ni marira ndamacokia ngoro mwathani arogocwo amen na mundu mugi maandiko maugaga tugie na ki ni wanyona haha njukire gutap anointing ino bwana sifiwe tondu kareno njikiritwo ti yagwikira ndiguragwo thoko mwathani arogocwo ndimutungatiri muitiriria maguta na ti matawa bwana sifiwe haleluya koguo riu tikuga ati riu he mundu wathire akiuria Daudi tugondu turia twa uriithagia tunini ri ututigire nao bwana sifiwe sana no ni njukire ndina gitumi na ni njui ngiuma guku kiria giothe njukire ndirigirire na hoete ngai ni nguma nakio thiini wa ritwa ria Jesu Mbisara ni rwimbo ndainite na nikucokia ngatho ni tondu ni makienge itumite kuraihu mwathani arogocwo noguo riu waigua uguo riu uranyona hana tiguo ndahanaga no korwo hi miaka iyo no kona ke ni ona ngai ni ase ni ekite kaundu tondu kwi hindi ndarwarite nginya andu magatangatha aria makithi makimenyaga muno magekira mtandao ini ati ndirahurukire bwana sifiwe sana na andu aitu magikirwo ndirahurukire aria matagaikaraga hakuhi magigiuka nigetha makimenye uhoro ukihana atia no ucio wahurukite ni uriku ni bioyo no ni kuhuruka ndahurukire thiini wa mwatha wa mwathani bwana sifiwe sana ngwiritwo keithanie na ndaigua ta ndageithanie ni keithanitie kana pato mwathani agocwo mwene uria haleluya mwathani wakwa ngai wa iguru ritha ni ndakuhoya ni undu wa micara itu tondu thiku ici maundu ni maritu muno turi ainyiririku mwathani tuiguire tha micara micara turi ainyiririku mwathani tuiguire tha thiku cititheru ni turigitwo ni wagwika tondu nginya matatu thiku ici ciongereirwo muno nyumba turaikara ona cio ikongererwo muno nginya irio cia kuria thiku ici citiragurika ui mica rwimbo ndainite 1998 ni kuratha ndarathite tondu uguo niguo guta ngai ndakimurathime muno amen pigie ni Pastor Kahihia makofi mazuri muthuri ucio uguo uramuona ni mwinyihi uguo ona riria ndamakorire Coro aria angi makinyonia ni atangathi a miaka miingi we ari o mwinyihia o uguo ni ndiriganagirwo praise the name of the Lord we nawe ngai akurathime ni ndianyitire tha rugama muthuri ucio muonaga ni founders a JCM aradeire tha ugithio ofisi yakwa kure ina gathaka kana ndege ga kuigira metha ini kega we kaya mukega ni ni ngenaga ni ndu kana e kindu kinene we cire ti niguo gutambura he kaya mukanini no uhuthire wendo uhe na we ino ni federa ya Australia adu Australia maraugire haria mbere ni marona federa cia mabururi mangi no marauga atiriri bururi wa Australia ri matirona we represented maratuma federa yao kuma Australia nigetha mahoyagirwo ni muri mahoyagira mukirikana mabururi maria mangi ni muri rikana bururi uyu mare federa yao riu andu a Australia
kionei nidehokeka Faulu wa Australia rugama osio aumete bururi wa Australia na we aumete thindigua na ndwaraga tuhihie guku ni tondu wa bururi uyu ureheirwo federa eno ngai arorathima muthuri uyu na muthuri uyu araugire ni egupartner na ithue in the Lord's store riu nigetha andu a Australia mamenye ni ma federa yao ni yakinya o ta uria merireirie nengera Paulu ageithanie na nderwo maguta ndimuhake on behalf ya andu a Kenya ari othe mari Australia. Amen. Karibu sana, salimia kanisa. Muriega. Jetoko Paul Mwanganga. Nyumite Australia, ndogu tunu na Ikuru. Na federa yao dinagura deika. Turagurire na Aida na kimonage yake yasinio joy AJCM na makiuga tu ndimirehe igwo kanithaine na niha kwa maguta dadie magoko mahutie nia na mbegu atire nie dikurira tondo na nduma ruga mamakarira nio daigo hekana gareto lecho Ruto Ruto lecho tana yakinyira ri ni gruta iria ria mweri umwe ndikarari. Amen. Nake ucio ita gwa idato ni njwe neranyona arute mweri uke to ni tudu kumaga na ni ture hagwo ni ture hagwo wega na pasa no tu ka maundu gu oku kuri atu twina jose kuri andu madiraga handu hana na ithuĩ tũgĩkora twĩkaga no tũtiugaga no nĩ tũgĩkinya ha kuuga nĩ ngiuga ngai amũrathime ĩrakena mũno ndanjirie gũkuona wĩ gatũndũ na ire nĩ ndĩrathire gatũndũ tondũ ndatũire njugĩte nĩ ngoka no ndĩrathire kwa Miriam wa mũthũngũ tũronio nginya kanitha nĩ Jose kũrĩa mathomaga na rũciinĩ handũ ũkaga rũciinĩ gwitå gåkorwo kwä thaa mågwanja cia må thenya ĩtigätie 15 gåkå gkorwo kwä 545 kuma mathä nginya Friday å karehe kahunjio kani ngoria totangä enderea rä u naniä ndä wä ra-inä thaa må gwanja cia kinya nyena gå thiä ranji yakwa thaa må gwanja itarä nginyu othiä njigue kiugo kä u tondå nä kä njakaga. Amen. Wow. Hurai Paulu hirwega. Hau ni riria ruciinĩ tuingiraga na gathoni wa kuni. Jaragia na ndagĩka icio. Nĩ igana mathikagĩrĩria. Nĩ mũigua gĩkĩmũrathima kiugo kĩu. Na nĩ ndagĩka cigana. Thaa ikũmi na ĩmwe na 55. Nĩguo nyingĩraga kameme. Ngaria kiugo kĩu. Ngacoka rĩu tũkaingĩra tabarĩra. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai. Na wĩtĩkio ũrĩa mũkoragwo na mũigũrũ ya maguta maya. Iga moko ũguo. Andũ arĩa ũgathiĩ Australia. Makugeithia makagaya maguta maya. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ndu waigwo gwithiririma mutwe. Waigwo gwihaka mugongo makahutia mugongo. Na Mungu akubariki sana. Mpigieni makofi mazuri. Amen. Amen.